Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nakuru PGH Annex gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na andũ a bamĩrĩ ya Paul Ndung'u magĩthũrima mwĩrĩ wa mwendwa wao na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi mũthenya wa ira na kũragwo hau. Mwana wakwa nĩ arokire ihenya nginya nduka-inĩ hakwa no karanjĩta mama ndona ta afeintire tũrakiuma ihenya nduka-inĩ tũrorete nduka-inĩ yake tondũ twĩ hakuhĩ hakuhĩ na rĩrĩa ndaingĩrire nduka-inĩ yake ndĩronire nĩ ma Ndung'u akomete thĩ na thimũ yake mbere ya kĩongo gĩake. Ndĩramwĩta Ndung'u ndananjĩtĩka. Tũrathire tũraigua tuo rithathi na tũgĩkinya nĩ ararĩkĩtie kũgwa na agakũhurũka na agakua. Kurari 1:30. Mwanake wĩtagwo Ndung'u, mwanake mwega, mwĩrutĩri, mũheani indo ciake nĩ oragĩtwo. Andũ a bamĩrĩ yake makĩmũcakaya na njĩra nene rĩrĩa atigĩte mũrigo gũtitikwo nĩ andũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na mũtumia wake wa gũthomithia ciana ciake 3. I don't have words to say. I'm in pain. I don't know where to start. Ndung'u kwa Isent and Gay amesha kitusaidia sezi lala njaa akiwa ni mundu te ukoragwo agiteithia kinya andu aya akuru makiria ona utari kindu gya kuria Ndung'u ndangira kuimire. Itũra-inĩ rĩa Barnabas kilomita nini kuma gũkũ Lanet na kuo bamĩrĩ ĩngĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa kahĩĩ wa mĩaka 8 ũngĩ nake wa mĩaka 6 agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thutha wa erĩ acio gũthecangwo na kahiũ nĩ kĩmaramari mũthenya wa ira. Nako gaka kahĩĩ gaka karathĩnjirwo niko karagĩire na hinya karauma na gate gagĩthiĩ na bara nĩguo kararemereirwo nĩ thabarĩ na karago no nĩ karatigire konania na thutha niguo andu maragĩire na ikinya rĩa kwenda kumenya niki mwana ũyũ auga na onania kĩara niguo marokire maratũngana na kau kangĩ nako ngĩti-inĩ onako gegathĩnje. Ngĩribotera Inooro TV kuma Lanet, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.